Meharĩrĩria ma mambura ma thigũkũ ya Bathaka magĩthiaga na mbere na kũnyita thing'a, taũni nyingĩ itironanwo gũkũ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui makĩrĩa na gaciko. Biashara yenyewe iko juu sana na iko vizuri. Watu wamesafiri kuanzia Jumatano iliyopita, Jumatano kuanzia Jumanne wiki hii watu wamesafiri kwa wingi. Bei ni ngumu, imeongezewa 700 kutoka Rubako na gari hakuna, zimeisha. Athii aingĩ maugĩte marokire thitĩnji-inĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ kĩroko gĩa thaa 11 na thinacara, ĩndĩ kĩo kĩao gĩgatura kuona mbathi nyingĩ irakorwo ciĩ mũcibi. Tumekaa hapa kwa muda wa masaa kama 5 6 hivi tukingojea gari zenye zinaelekea Bomet. So unaona shida sasa ni vile magari kutoka Bomet siko mingi, lakini kufika huku Nairobi kurejea nyumbani imekuwa shida. Biacara-inĩ ingĩ ta cia ene mĩkawa maũndũ no ta maya, gũkũ mĩkawa mĩingĩ ĩkĩihũrĩrĩra agendi icigo-inĩ cia Malindi na gĩcũa-inĩ, arĩ kũmwe kũrĩa mambura maya makoretwo na kĩguni kĩnene. Kama mwezi wa 4 sasa tumekuwa very busy na families kutoka Nairobi, unajua ile kwa school holidays, na pia tumekuwa na walimu kwa wingi na watoto wa shule kwa wingi, lakini sasa kwa Easter tunatarajia kwamba tutakuwa tumejaa hapa. Na kũringana na kĩũngano kĩa ene mĩkawa gũkũ bũrũri-inĩ, namba ya agendi mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma Easter nĩ ĩthiĩte thĩ gũkĩringithanio na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũthiru. Ndeto ĩno ĩkĩringithanio na ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte o na mbere na gũtherũka.